Ngatho cia mwanya mũno nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Ta ũrĩa ngũkũmenyithĩtie video-inĩ ĩyo ĩngĩ, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani ũgwĩtwo Shirũ wa GP nĩ arakorirwo agĩtugwo nĩ President William Ruto mũthenya wa Jamhuri Day, na arakorwo akĩhaicio ngathĩ na kuoya gaturwa kangĩ karĩa areĩta Shirũ HSC nginya ũngĩthiĩ nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria nĩ ũkuona nĩ acenjetie marĩtwa make na akongerera rĩtwa rĩngĩ hau mũthia. Nĩ akorwo akĩamũkĩra congratulations nyingĩ mũno makĩria kuma kũrĩ aini a gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri, makĩria na arĩa manamũkĩra kiwango gĩkĩ kĩa HSC ta Karagũ Mũraya ũrĩa wakorwo agĩtongoria aini na arĩa maumĩte gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri gũkorwo magĩ congratulate Shirũ wa GP. Ũngĩ wakorwo ũgĩ congratulate Shirũ wa GP na anamũkĩra title ĩno nĩ Elizabeth Nyambere HSC, na nĩ akorwo akĩmũ congratulate mũno. Angĩ makorwo makĩmũ congratulate nĩ mũtabania wa tabarĩra ya gospel kũrĩa kwa Inooro TV ũgwĩtwo Helen Muthoni, na mũndũ ũngĩ kuma ceceni ĩyo ya Inooro TV wakorwo ũgĩ congratulate Shirũ wa GP nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Smile. Mũrata wa hakuhĩ wa Shirũ wa GP ũgwĩtwo Betty Bayo onake nĩ akorwo akĩmũ congratulate mũno akĩmwĩra nĩma nĩ Ngai, tondũ Shirũ nĩ agwĩkĩrĩte ndũmĩrĩri akiuga ũcio Ngai witũ ma. Akorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri ĩyo thutha wa gwĩkĩra mbica cia indo iria arakorirwo agĩtugwo nacio nĩ President William Ruto hamwe na list ya andũ arĩa marakorirwo magĩtugwo hamwe. Ũngĩ wakorwo ũkĩmũ congratulate no mũtabania ũyũ wa show kũrĩa kwa Inooro ũgwĩtwo Helen Muthoni, na andũ aingĩ nĩ makorwo makĩmũtũmĩra congratulations hamwe na mafans ake arĩa makorwo magĩkenerera ndũmĩrĩri ĩyo mũno. Nĩ ngũkorwo ngĩgũithia some of their comments ũkorwo ũgĩciona. Na ithuĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ Community News nĩ tũratũmĩra Shirũ wa GP gĩkeno gitũ tũkĩmwĩra congratulations are in order, na ta ũrĩa Karĩmbi akorwo akĩmwĩra ona ithuĩ nĩ tũracikinyia na athiĩ na mbere na gũkenerera ũhotani wake. Tũcemanie in our next video na ndũkariganĩrwo nĩ Gũkũ nĩ gũ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa.